Ni Jumamothi gijega Jumamothi ya tariki 16 mweri wa kanana gihoka ati kimya giaku nigikoretwo kirikiega na riu ciehanda thaa 1 riha niguo ngorwo ngikurehera mohoro ma Inoro hwaini ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauritu na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Na tukombereria na ripoti yake hakuria aikari aitura ria Kiambururu na Thafa ward ni ya Kanjuire huko ni mwena wa Olkarau county ni ya Nyandarua gumuthi macungirirwo gukua mwiri wa mundurume umwe na itinga o hamwe na moko kumana na guthuka gwa farafara mwena ucio ona aria kuruma gukuagwo na mugongo gutwarwo mathiko-ini macio kuona matingiruta ndoro-ini iria imwena ucio. Mwandiki wa mohoro Simon Guren wolinari uratwambiriria mohoro maitu ma Inoro hwaini. Igongona ria mathiko ma James Maina uria urari murimi wa makuma itura ria Kiambururu Olkarau Nyandarua riambiriirie ricereirwo thutha wa andu a family na arata kugumirwo ni urito wa gukinya mwiri wake mucii kuria macungirirwo gukombora itinga kuona na uria ringitiria guthuka kwa farafara mwena ucio no na rio rithire riaremererwo makua mwiri ucio na moko ni undu umenereirio na njira nene muingi ukiuga thina wa farafara ti hindi wanjiriria mwena ucio kuona gukoretwo kuri na thina wa kumiria irio kuma migunda-ini na ndire ndona ndeto teno tondu wacera kura kungi ni gukora kundu kwi barabara njega tena ri haha he cukuru murimo uria na ni haringagwo karuwi thaici mungithie no urigwe ciana iringagira ku ithona tutiramenya ni atia tungiuga tondu twathuranire kuma kwi governor nginya kwi MCA no riu ni hakinyite handu ithu tutire guo njega tungikira tugithi kanitha kana tugithi nginya mathiko-ini mau no akinyite handu no ukigiagira na nguo emo rikiraga tondu niyo yagirire guthi handu hothe maugite matire kindu mangirahira kuona makoretwo na morito ma migendere na uguo gucungirira hathara nene ona thutha wa kwirutaniria migunda-ini ungiambiriria kuria Harambe tuke kundu gwitagwo Kanjuire tuthie kundu gwitagwo Nyaituga muthenya ungi turari na giconoko ningi maitu mwe agikuo na miringiti na makunia thaa 6 cia utuku farafara yeranirwo kuma riria tweka campaign last time gukiri uguo marenda atongoria aria athure mwena ucio kunyitana na gutigirira farafara iyo ni yathondekwo niguo matige kunyamarika. Mwandiki ruhonge-ini rwa farafara Nyandarua Peter Karanja akiuga mbura nene iria iraura mwena ucio niyo icungiriire farafara nyingi guthuka. Tariu muiretu witu haha uhikete guku gwitu arahereirwo mahatha o haha ndoro-ini no rona na mathina ni turakaya tukauga maumira na ari moke matuthondekere farafara. Guthuka kwa farafara ino ya kuma Kiambururu kwerekera Thafa nikuo gucungireire mwiri wa mutigaire gukorwo ugikuo na itinga na thutha mutheri warikia gukuo na moko. Aikari riu makiuga giki ni giconoko kinene na makenda atongoria aria athure guku gukorwo makimacaira. Ngiribotera Inoro TV kuma guku itura ria Kiambururu Olkarau county ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Guren. Tugithie na mbere atongoria andu a nyumba na arata ni mekinyiti igongona-ini ria gucakaya na ria mathiko ma andu 22 hari andu 27 aria makwirire mutino-ini wa farafara ya Kakamega guthie Githumo ihoya rigeikio ria gucenjia mwakire wa muthiururuko wa Coptic haria mutino uyu wahanikire. Atongoria makiuga mwakire waguo niguo cungagiriria mitino. Mwandiki wa mohoro Gitonga wa Wambui eno horo cio makiria. Ithithi-ini ciao ni kieha na maithori hinde igongona ria gucakaya andu 22 aria mateire mioyo yao muthi wa gatano mutino-ini wa ngari mwena wa farafara ya Githumo guthie Kakamega. Family ici gicakaya endwao na mathanduku-ini maya ari andu mari na iroto na cioneki itanakinyanirio. We are not just burying our dead brothers and sisters. With them a lot of hope is gone. With them a lot of dreams are shattered. And with them, the future, especially of the young ones, remain very bleak. Atongoria aria megwikinyitia ni macakaite na andu a nyumba guku makiruta mahitia uria farafara ino yakitwo makiuga giki nikio gitumi kinene kiria gicungagiriria mutino muthiururuko-ini uyu wa Coptic. That roundabout escaped many people, and today it was very proud for me to see that roundabout has been taken away. Must redesign Kakamega Kisumu Road, and I'm happy I saw on social media some work has started going on. I'm not sure that it's by Kenya or by some cowboy contractor. Agisaka ya Kenya ya mutongoria wa ODM Raila Odinga
nĩ oretie thirikari gwĩkana mĩtũkĩ na gũcenjia mwakire wa barabara ĩno, akiuga nake we mwene anahanĩkĩrwo nĩ mũtino haha. The government to bring the officers to ensure to see exactly locate where the vehicles are, and that is what should become the boundary between Nyanza and Rift Valley. Ohoraire nĩ oretie thirikari enyũkie ũthũrimi na ũgai wa mĩhaka, akiuga mbara nyingĩ cia ndũrĩrĩ mwena ũyũ irarehwo nĩ kwaga kũmenya harĩa mũhaka ũkinyĩte, na oho akĩmeneria ungumania na ciugo nditũ. Today this animal called corruption in the judiciary, corruption in the legislature, corruption in the executive, corruption in the fourth estate, in the media, and corruption in the private sector. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie oho maugĩte nĩ mekũnyitire ciana iria itigĩtwo nĩ aciari ao. Gavana wa Kisumu wa Anyang' Nyong'o akiuga nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra ciringi milioni 7 kuma kũrĩ President William Ruto na Raila Odinga, mbeca iria eranĩire ikũnyagio wega kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Tũrĩ hau riboti-inĩ yake nĩ atĩ gũkirĩte ituri yake taũni-inĩ ya Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe gwĩkũĩrwo kũraga mũtumia wake na ciana 2 na gũcoka kũgeria kwĩruta muoyo. Kũrerĩkana aya erĩ makoretwo na ngucanio kwa ihinda, na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũtumia na ciana moragwo marĩ nyũmba ya gũkombora ĩrĩa maraikaraga ya Mundio Mwaki. Maya magĩthiĩ na mbere Kirinyaga, mũndũrũme ũngĩ itũra-inĩ rĩa Kĩanjũgũ Embu nake nĩ mundĩtie Mwaki arĩ nyũmba-inĩ yake thutha wa gũtigwo nĩ mũtumia na ciana ciake. Mwandĩkĩtwo wa mohoro Boni wa Thuku hena ici makĩria. Aikari a Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire gũtũngwo na ihoru thutha wa mũndũrũme ũmwe gwĩkũĩrwo kũraga mũtumia wake na ciana 2 na thutha acina nyũmba ĩrĩa marakomborete. Kũringana na aikari mwena nĩ atĩ aya erĩ makoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ, no ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo maiguĩkire makĩrũa na thutha gwatumũka mwaki mũnene nyũmba-inĩ ĩno na kũrĩa atatũ aya mahĩte na gũthira. Nimesikia kulikuwa na vita usiku mzima. Maraire bara ati maraire makĩrũa ũtukũ mũgima tondũ bara ati yambĩtio last Saturday na kũrarĩ na family irakoragwo kuo ruira marakoretwo mainũka rĩu matiragĩtigĩtwo family ciana na nyina na ithe rĩu ngaigua ũtukũ nĩ maraire makĩrũa na tondũ maraire makĩrũa niĩ hakwa nĩ menjikaraga kũne njikaraga mũrubara koguo ngĩgakinya haha nĩ ũguo ndigĩtaria ũhoro wa bara lakini ndaigua nĩ maraire makĩrũa kuma na bara nene mũno ũtukũ nona rĩu gũtingĩmenyeka kana nĩo hihi makĩũraganĩire nyũmba kana nĩo macinire ndũngĩmenya. Kũringana na mũrangĩri wa ũtukũ ũrĩa wĩyoneire gĩko gĩkĩ augĩte atĩ ciana cikwambĩte kũiguĩka igĩthaithaithe no thutha ũcio mwaki woneka ũgĩtumũka nyũmba-inĩ ĩno. Igũkayagĩra nyũmba tondũ nĩ iba niĩ ndoraga haha mwena ũyũ nao me mwena ũyũ rĩu ndĩraigua ciana igĩkaĩra mwena na kũrĩa thutha baba usiduge mamu na kisu rĩu nĩguo nyonire auma na mwaki agĩakanaga ndamũria nĩkĩ mũthe anjĩra ndiũĩ ndamũria nĩkĩ no wakuoha magũrũ anjĩra ndoĩ. Augĩte atĩ mũndũrũme ũcio aumire na nguraro na mũkwa ngingo na kũrĩuma na mahĩa mwĩrĩ-inĩ wake na ateithĩrĩrio nĩ aikari na thutha mĩeri 3 ya kũrwo nyũmba-inĩ ĩno ya gũkombora ĩhĩte kaimana. Rĩrĩa tũkinyire tũkorire hena mwaki ũcinire nyũmba na thĩiniĩ kwĩna andũ mahĩrĩire kuo andũ ta erĩ athatũ kũronania ĩmwe nĩ ciana na ũmwe nĩ mũndũ mũgima na ũrĩa mahĩte tũtingĩhota kũmenya nĩ yao. Mangĩ nĩ maruga nĩ mbara ya mũciĩ, mangĩ makuga matiriguanaga nĩ gũthama marathamĩre bandũ aba marĩ, koguo tũtingĩhota kũpapanua kuga kiumo kĩa ũndũ ũcio. Maabitha a borithi maugĩte atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie njũragano ĩno gũkũ mĩĩrĩ aya atatũ ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩthiĩ na mbere gĩkeno nĩ kĩũmbĩte kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Mary's taũni-inĩ ya Moro igongona-inĩ rĩa ũhiki wa andũ 46 arĩa manyitithanĩtio nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ andũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Ihoya rĩgĩikio kũrĩ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na thayũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani Wanjuguna nĩwe wĩna riboti ĩno.
Kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Mary's taũni-inĩ ya Moro nĩkuo andũ 46 acio manyitithanĩirio igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ magana ma andũ nĩguo gwĩkĩra wĩira wa endwa acio makĩnyitithanio. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitithanagio kĩhiko na tũikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na tũkũthiĩ na mbere na gũikarania mĩaka mĩingĩ. Ngai atũrathime. Mũthenya ũyũ ndĩrakenera mũno, ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ndĩraweterera hinya mũno, ndĩragĩria no mũthenya Ngai nĩ ahota kũũkinyanĩria. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, mũthenya tũtarĩ twacemania naguo, nĩ tondũ nĩ mũthenya wa gĩkeno kinene kuma rĩrĩa twahikanirie tũtirĩ twakorwo na mũthenya ta ũyũ. Twakenera mũthenya wa ũmũthĩ, tũrawetereire mũno na twacokia ngatho na ndirĩ na maũndũ maingĩ. Kũringana na Father Evanson Njogu ũrĩa ũtongoretie igongona rĩrĩ, maratanjũkirie ikinya rĩa gũtabania igongona rĩrĩ rĩa hamwe nĩguo kũhe mweke etĩkia kũgĩa na kĩhiko gĩtheru. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũharĩrie ũhiki wa Jubilee nĩ tondũ tũrakũngũĩra mwaka wa Jubilee, Jubilee ya mwĩhoko, na nĩkĩo tũrathondekire ta parish nigetha andũ aya mwaka wa Jubilee mahote gũka thĩinĩ wa sakramenti ya Ekaristia. Na koguo nĩ kũcokeria Father mũno ngatho na congratulate viharusi acio na tũramendithĩria kĩhiko kĩega kĩna umithio na mathereme. Father Njogu augĩte ũhiki wa andũ kĩmumu nĩ mwega kuona nĩ ũnyihagia mahũthĩro maingĩ, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte andũ aingĩ kũiyũkia ũhiki ta ũyũ. Tũrametirio kĩndũ kĩnini tu o kĩa registrar, mbeca tu cia registrar, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ 1,400 ma registrar. Koguo arĩa meka ũhiki ũmũthĩ maruta 1,400. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. No na ithe tukamiendithĩria kĩhiko kĩega kwa ihinda rĩrĩ twĩkĩrie oro hanini tũrĩhe mbiru ciganona, no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inooro hwaĩ-inĩ, ndũgathiĩ kũraya. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muri wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguana na matatũ cia Juja Farm. Beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ, makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre, makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno, ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra, tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora. O nawe no igwate broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, tũgagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, twĩ sawa. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Esther Wanjiku uria ukoretwo tari no hoti wa kugia mwana gwa kahinda ka miaka 23 riu niagiritio maithori maria akoretwo namo miaka-ini iyo amu ni murathime gwake nikuririte mwana na ti umwe ti twiri indi ni twana tutatu. Gikeno giake gitirahithika agikenerera thabari iyo yake yociari thutha wa gweterera miaka iyo yothe. Wanjiku augite niehereirio giconoko amuriu nietitwo mami Monica Njoki wa Njeri urio cerete marafana kwaraniria na Wanjiku agitariria mamwe ma maria atumia aria matari ciana mageragira. Ota mutugo mundu aciarwo akoragwo akuite ciĩrĩgĩrĩro ciake na agakuithio ingĩ cia mũingĩ na cia andũ a bamĩrĩ, na kĩmwe gĩa ciĩrĩgĩrĩro ici nĩ gũtambia rũciaro na njĩra ya kũgĩa ciana mũndũ atue nyina na ithe. Esther Wanjiku aratũhingũrĩire mirango ya mũciĩ wake na gũtũnyita ũgeni gwake, kuona thabarĩ ĩno amĩthiĩte na njĩra ngũrani na ĩrĩa aingĩ moĩ. Wanjiku akoretwo atarĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana gwa kahinda ka mĩaka 23, haha agĩtarĩria thabarĩ ĩno. Gweterera ti hahũthũ, tondu ni ukoraga nginya no amukirwo ni andu, ni ukoraga taru hindi ndathiite church de kanitha ngineo kana nyite mutumia ongeigire ati urane mundu tari waciara mwana ndaigire ndengiute ndwirira ndokire kuririra ndakinya guku. Akoretwo akuithĩtio mũrigo mũritũ ciande-inĩ ciake kuma kũrĩ andũ a rika rĩake, bamĩrĩ ona itũra. Kĩrĩa gĩatũmire njuge ndigathi kũwĩka atĩ kũnyitĩra andũ ciana rĩ, nĩ mũtumia ũngĩ wanjĩtĩte ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ, mũtumia ũmwe anjũririe atĩrĩ we nayo tũtaciaraga. Miaka-inĩ ĩno 23 ya wetereri, Wanjiku nĩ akinyĩte handũ agate mwĩhoko wa gũgetwo mami na nginya agatiga kũhoya ihoya rĩa kwenda mwana. He mũtumia nderĩte atĩrĩ mũrata wakwa, niĩ ndikahoya ndikera Ngai ahe mwana na rĩu ngũikara ũguo na gũtirĩ hĩndĩ ngoiga Ngai nĩ ekaga tondũ ndanjĩkagĩra na ndikonde for example njega. Thengia ya ihukanio ici, Wanjiku onaga mwĩhoko kuma kũrĩ mũthuri wake ũrĩa ũkoretwo ũrĩ gĩtugi gĩake. Rĩu nĩ nyonaga andũ aingĩ matarĩ ciana, akaingĩ nĩ athuri maimaga makamatiga. Rĩu rĩ watigwo wĩrũnĩ rĩ we wĩwe ndũrerĩtwo ndũraharĩrĩirio watigwo panic o rĩmwe. Yakwa yarĩ different ni ndĩ ndatigwo. No tondũ mwetereri arĩaga ya mũgwatio, mũthenya ũmwe rĩrĩa Wanjiku amenyire nĩ ohete nda, ndetĩkirie ciugo cia ndagĩtarĩ. Ona ngĩatindio kĩnjia ndĩ mũritũ ndietĩkagia. Aca ona hanini. Agĩcoka gwĩkwo scan kũrora ũrĩa mwana aikaire, Wanjiku ndetĩkagia kuona yonanirie akuĩte ti mwana ũmwe ũrĩa ahoyaga, tigĩrĩ ĩndĩ nĩ ciana 3. Ndathi scan tondũ ndahũrirwo nĩ mwanake ĩrĩa akĩnjĩra congratulations ukona triplet. Ngĩmwĩra aca niĩ ndiciaraga nĩ growth ndĩnayo twambicanire mũno. Ekĩrire mũhũri atĩ thabarĩ yake ya gwĩtwo mami nĩ nyitĩte thĩng'a rĩrĩa ciana ciambĩrĩirie gũthaka nda-inĩ yake. Finally nĩguo ndambĩrĩirie kũigua ciana igĩthaka nĩguo ndetĩkiri. Mĩeri ĩigana thutha ũcio akĩgĩa ciana ciake na rĩu ena tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe na arĩ thabarĩ-inĩ ya kũrera twana twake, akiuga nĩ thabarĩ ĩrĩ na nditi ĩndĩ nĩ thabarĩ ĩmwaũrĩte mũrigo wa tene. Rwendo gaka kĩrĩa ndĩrona gatigũkorwo ge kahũthũ. Ti kahũthũ tondũ thaa ici rĩ angĩkorwo nĩ tũnini ũguo twĩ macũ-inĩ rĩ na no tũranda indo. Thabarĩ ya Wanjiku ĩracora mbica ya marĩa mũndũ ũtahotete kũgĩa mwana kana ũtarĩ ũhoti ageragĩra na nĩ omĩrĩirie mũtumia kana mũndũ o wothe wĩ thabarĩ-inĩ ĩno. Mũtumia ũcio wetereire rĩ, ingĩmwĩra ambe agĩe thayũ na ti hahũthũ na kũgĩa thayũ, acoke amenye nĩ ihinda rĩkinyaga tondũ niĩ ndanageria maũndũ maingĩ mũno na mathibitarĩ maingĩ nagaga kũbauru, no nĩ ihinda rĩkinyaga no nginya ũgere maruo-inĩ mau
no nginya tungane na andu maraigeria ni thata no nginya tenguo no nginya andu moneka utari bata no muthenya uria wagia niguo uiguaga at least maundu mangi ni makweherera koguo agie hinya na amenye ihinda ria Ngai ria kinya no ekurathimo. Uyu ni wira muiganu ati rugano ni rucenjagia na thutha wa nduma nene utheri ni ukaga. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Monica Njoki Wanjeri. Nĩ ngatho mũno Monica Njoki, metagwo maciaro ma gweterera na tukendithiria twana tũu tũkore tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Tũgĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ KMA nĩ ĩrutĩire thirikari cia kaunti mũkana thutha wacio kũgathĩkĩra mandagĩtarĩ na mathibitarĩ mao marĩhi ma marũa ma kũhũra biacara thengia wa gũkorwo nĩ marĩhagĩra marĩhi mangĩ kũrĩ honge cia mathibitarĩ. Makĩaria kana akĩaria arĩ mwena wa Mombatha, president wa rũhonge rũrũ rwa KMA ndagĩtarĩ Simon Kĩgondu augĩte ikinya rĩrĩ nĩ mũgarũ na watho, akiuga igoti nĩ rĩarutire watho wa kũgiria kaunti kwendekithia marĩhi maya. Oho Kĩgondu nĩ orĩtie rũhonge rwa motungata ma ũrigiti ma SHA rũrĩhe mathirĩ mao makĩria marĩa matigirwo nĩ rũhonge rwa NHIF kuona nĩ makoretwo makĩhe mathibitarĩ kahinda karitũ gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani. County governments nĩ igeretie kũrĩhia mandagĩtarĩ na thirikari single business permit, no magoti nĩ mamerete ndagĩtarĩ na mathibitarĩ matiagĩrĩirwo kũrĩha maita merĩ, ona nĩ maita matatũ, tondũ mũndũ angĩũka thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ akoretwo arĩhĩte license Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, thibitarĩ yenyewe nĩ ĩkoragwo ĩrĩhĩte, koguo magoti nĩ maugĩte matiagĩrĩirwo kũrĩhio rĩngĩ. Koguo nĩ tũrera thirikari cia county itige gũthumbũra mandagĩtarĩ magĩũka kũu kwao makĩoya macini icio marutaga wĩra nacio na gũthumbũra ndagĩtarĩ na thibitarĩ. Andũ maruta wĩra nĩ magĩrĩirwo marĩho, na SHA ĩna thirĩ wa NHIF, mathirĩ ma tene ma NHIF magĩrĩirwo kũrĩho nĩ SHA. SHA ndĩngiuga atĩ ao nĩ SHA na ti NHIF, tondũ SHA nĩ yoire maũndũ mothe ma NHIF. Atongoria a ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ nĩ mambĩrĩirie gũcera matũũra-inĩ kuoya mawoni ma mũingĩ ma tabarĩra iria mangĩenda thirikari ĩkinyanĩrie matũũra-inĩ mao. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, kaunti-inĩ ya Murang'a mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio mwena wa Kĩru Mathioya, kũrĩa mũingĩ ũtarĩirio mamwe ma marĩa thirikari ĩkinyanĩirie gũkinyĩria rĩu. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka mũingĩ ũkoretwo ũkĩonania kwaga kũiganĩra na gũkĩrĩra thirikari, ũkiuga nĩ ĩgondereire harĩ kũhingia ciĩranĩro iria yamerĩire. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maabitha ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ kwambia gũcera matũũra-inĩ gũthikĩrĩria mũingĩ. Koguo tũrauga nĩ ihinda rĩega tume maobici-inĩ, tũke gũkũ matũũra-inĩ twaranĩrie na ikari, tũranie ciũria, nigetha okorwo turauga he programu ino thirikari ireka ri tũranie na andũ arĩa megũkũ matũũra-inĩ kana nĩma ũhoro ũcio nĩ ũramakinyĩra. Matongoretio nĩ mwaria wa thirikari ya Isaac Mwaura, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi na mũrunawe ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩkinyanĩirie. Twĩna academies 37 iria already ciheanĩirwo wĩra nĩ ciambĩrĩrie gwakwo, na imwe no tũrathiĩ na mbere na gũteithania na contractors nigetha citeng'ere. We must not politicize issues matters health. Let us not politicize, because this is an issue of do or die. It is important for people to know the truth. Now, when it comes to the projects, there were some hiccups, for example, when it comes to roads projects. But then now we were able to securitize our roads
and now we have money. Contractors have been paid 40%. They are just about to pay the other 40% so that they are able to engage back into the field. Hamwe na maafitha angĩ a thirikari morĩtie mũingĩ wa bũrũri kũgĩa na ũkirĩrĩria kuona thirikari nĩ ĩhotorete kũmatungata. Na tũka kũmomeria na tũmeria atĩ maũndũ macio mothe ũguo mũnene wa bũrũri arauga atĩ no kinyeke na indo icio ciothe eranĩire itiarĩ maheni na no kinya ciĩkwo. Na maũndũ macio mothe nĩ tũgũtigĩrĩra mekwo na nĩ tũkwĩra andũ a Mũrang'a atĩ maũndũ macio mothe mũnene wa bũrũri arĩanĩire nĩ mekũrutwo. Kinya barabara icio cia mau nĩ ikũrĩka by next year June nĩ ikũrĩka. Macemanĩtie na mũingĩ wa matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kĩru kũrĩa megũkorwo magĩthiũrũrũka kaunti itiganĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩru Mathioya kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.